makirĩrĩte ivango na makinaga nyĩmbo cia kwandĩkithia mateta mao makorwo makithikĩrĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Embu. Aruti wĩra acio ũgima wa mwĩrĩ nĩ macũngĩrĩirie mũsukumano mũnene wa ngari thĩinĩ wa barabara ya Embu kuthi Nairobi mĩerekerete obici cia ngavana kũrenganĩra mendekithia mao. Muoroto wao wa gũkorwo na gĩikaro na mwandĩki mũnene wa kaunti matuĩka ma kũvũra mathiga nĩ tondũ kavinda kau ndarĩ obici, no atĩ kwĩna ũguo mateta mao matwarwo kwĩ obici cia ũgima wa mwĩrĩ na rũvonge rwa wandĩkani no atĩ mageria mau matiaciara matunda. Embu County is not any way special. Nyeri County has promoted, has employed all contract employees to PNP. Tharaka Nithi has promoted, has confirmed all contracts to PNP. Right now, Machakos is employing to PNP 600 healthcare workers. Iteta rĩa ũrinene rĩkiumana na kĩmenyithia kĩrĩa kĩanĩrĩirwo nĩ rũvonge rwa wandĩkani rwa kwambatia ngathĩ mandagĩtarĩ na gũikia nja maabitha arĩa aingĩ ũrigitani makiuga gũkinya rĩu nĩ mũgarũ na wĩtĩkanio ũrĩa mainaguo na thirikari ya kaunti ya Embu. Embu County pesa yao haitoki Tanzania, inatoka Kenya Revenue Authority, na sisi ndio tunatoa hiyo tax. Time has come. Our numbers must count. Public Service Board must answer why they can only promote one cadre. 3 weeks ago, we met Her Excellency Governor MWIRI, and she had promised that with this advert, they were to cater for entire health sector, or they were to be all cadres. But it's quite unfortunate that when the advert came out, it was only considerate of one cadre. That is why we are here, and we are very mad. We are saying they must revoke that advert and include everyone, and we will not stop these demos until we get what we want. Makathi na mbere na kuorotha gatagatĩ kao kwĩna arĩa matarĩ mambatua ngathĩ wa kavinda ka makĩria ma mĩaka 10 gũkũ bakĩrega kũveo mawĩra ma gũtũũra ta kaunti iria ciengĩ. We have members who have stagnated in one job group for over 15 years. We also have those who have worked for close to 10 years on contract and on contract with a half salary, yet doing the same work with those on permanent and pensionable. Hiyo tunasema komesha madharau. Rĩu nĩ mavecanĩte mũkana wa kũrũrũngana nginya obici cia ngavana mũthenya wa Jumatatu kiumia gĩũkĩte nĩguo mateta mao matuĩke ma kũiguĩka. Vandore Kameme TV ni kaunti ya Embu ni Dennis Fundi.